ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. Mboto cia ũgitĩri kũrangĩra thingira wa iregi na nyũmba ingĩ cia thirikari methaĩte na mĩcinga. Tũkũrangĩra na njĩra ya ikara ya kũrigĩrĩria mũndũ wothe ũngĩenda gũbunja indo citũ kana kuoya kĩrĩa gĩothe tũthũkũmĩte. Wonjoria kũinainio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi kumana na guoya wa mĩrũrũngano. Mboto cia ũgitĩri gũtinda igĩthiũrũrũka mũciĩ wa Nairobi kũgacĩrithia ũgitĩri. Na thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ tũgũtarĩria mahenya marĩa mũmbunge waku akoragwo namo arĩ mbunge. Tego shokri gatha cia mwanya nĩ kũnyitanithia mũthenya ũyũ wa kana nĩ mũthenya wa taũkĩrwo. Mũthĩ nĩ tũkũmenyithia igũrũ rĩa gĩcanjama kĩrĩa kĩrathanĩkire kũrĩa bunge mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ tũrĩ. Ambunge makĩmenererio nĩ gũkorwo makĩhĩtũkia mendekithia mawatho wa kĩgĩno ona gũtuĩka thutha ũcio President William Ruto nĩ arateanĩirie watho ũcio arauga ndekũwĩkĩra kĩrore araũcokia kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge nĩgetha kamĩtĩ ya kĩgĩna imenye kana onayo nĩ gũkorwo ĩgĩteanĩria mendekithia macio ma watho wa kĩgĩna. Nĩ tũkũmenyithia mũmbunge ũcio we ũkoretwo ũkĩmenereria rĩ hinya ũrĩa arĩ naguo arĩ kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũkũharĩrĩirie. Ningĩ nĩ tũkũmenyithia marĩa mahanĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi kũrĩ kuma na mĩrũrũngano kũrĩ taũni ingĩ andũ matinarũrũngana mathire na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo. Macio mothe tũrĩ namo njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tũrĩ hamwe na Liz Wangari harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ maabitha a mbirarũ marĩ na matonyo mao ma wĩra matharaita na nginya ngari nditũ cia mbara ũmũthĩ matinda makĩriũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Maabitha arĩa twaranĩirie nao maugĩte kĩabũrũri kĩa ũmũthĩ kiuma kũhũra njeki maabitha a borithi kũngĩtuĩka atĩ nĩ megũkorwo makĩhatĩrĩrio nĩ arĩa mekũrũrũnganaga. Gĩtonga wa Mbũi no atũhingũrĩra mohoro maitũ mataũkĩrwo na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo nĩkuo maabitha a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF makwambĩte kambĩ gũkũ makĩharĩria na kuoneka gũtaũkwo ũũ wega nĩ gĩbarũa kĩrĩa kiuma mbere yao gĩa kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ona gũtuĩka matigana kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie wĩra wa ũmũthĩ uma kũhũra maabitha a borithi njeki kũngĩkinyanĩria nĩ makĩrio hinya nĩ arũrũngani nĩguo gwĩthema wanangi wa indo. Gĩkundi kĩa mbere kĩa maabitha a mbirarũ kĩohire thabarĩ nginyagia kambĩ ya Rang'ata gũkũ magĩtiga aruna ao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo arĩa manjĩrĩirie mũriũngo makĩnyita barabara ya Waiyaki wĩgũthiĩ Westland na thutha ũcio gũcoka makinya kambĩ-inĩ ya Kabete gũkũ mekĩrĩte matonyo ma mbara matharaita moko na kuonania hinya wao kũhetũkĩra ngari nditũ na ibarũ igĩtiga amwe a Kenya mamakĩte. Makĩhũthĩra barabara ya Globe maingĩrire gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa arũrũngani makũng'ethanagĩra na maabitha a borithi. Arũrũngani aya makĩrũgamia mĩhang'o ĩno na kũnyita ũgeni maabitha a mbirarũ na ngemi na ndũhiũ gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmatũgĩria. No maabitha aya a mbirarũ matigana gũkuo nĩ mwago ũyũ kuona mathire na mbere na mũngũrũrio wao na gũtigĩra maabitha a kũhĩtana na ngũĩ wĩra wao wa kũng'ethanĩra na arũrũngani.
thutha wa mũriũngo wa maabitha aya a mbirarũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi macokire kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo mathaa-inĩ ma thaa 9 na gũtiriha mũthenya wao. Ona gũtuĩka matina kuruhana na arũrũngani, maabitha a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF matinda mũriũngo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ mena matharaita na meharĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe warehe thogothogo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Igoti nĩ rĩkindĩrĩte itua rĩa thirikari rĩa kũrekereria mbirarũ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kũiga thayũ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi athĩte rũhonge rwa ũgitĩri gũcabithia icigo iria megũkorwo makĩiga ũgitĩri ona ihinda rĩrĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno ihinda-inĩ rĩa mathaa 14. Cira wa gũtetia itua rĩa thirikari ya gũtũma maabitha a mbirarũ mateithanie na maabitha a borithi kũiga ũgitĩri ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri nĩkĩo LSK, makiuga thirikari ndĩnahũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkinyanĩria itua rĩu. Gwatinda nditimũrano hiũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, arũrũngani makĩenda gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, no mageria na wĩra wao wakorwo ũkĩringa ihiga kumana na ũgitĩri mũnene ũrĩa ũkũigĩtwo nĩ maabitha a borithi arĩa mauma ciĩngĩrĩro-inĩ ciothe cia mũciĩ wa Nairobi. Njenga Wambui atinda agĩthiũrũrũkania nao, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabitha a borithi ĩrĩa yambĩrĩirie barabara ya Moi mũciĩ mũnene wa Nairobi, igĩrĩ-inĩ rĩa rũrũngani rĩa gũthiĩ thingira wa iregi magĩe na ihinda inini kuo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũregani wao kũrĩ thirikari. Maya mothe makĩhanĩka thengia wa President William Ruto gũteanĩria rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Thutha wa macindano na maabitha a borithi, arũrũngani aya mekũhũthagĩra njĩra ciothe matikarutũrũrwo mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩra ya gwakia mwaki Victory Ngara. Yuma ĩmwe yacio, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda. Maya magĩthiaga na mbere, onjoria mwena wa Rũthuri matindĩte na mĩkwanjo ya kũgitĩra biacara ciao kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũiya nduka ciao, na arĩa mekũnyitagwo megwĩkoraga haceke mbere ya maneanĩtwo kwĩ maabitha borithi. Na tuga tũtikũinũka na tũgũtiĩ gũcagũra atĩ kana wĩ mũkabirĩru kana wĩ no tugire tũkũnyitana ta kĩndũ kĩmwe na tũgitĩre indo citũ. Mĩte tũtiunoga mbara, tũtiuma mbara, no nĩ kĩndũ kĩmwe ya gũteithĩrĩria kuonia mũndũ ũrĩa ũngĩhana kangĩenda gũkũ approach ndangĩhota gũkũ approach kana gũkũgia onete mũtĩ tondũ ndoĩ kana ũkwamba kũmũgũtha. No rĩu kĩrĩa tũrenda kuona nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtũrangĩra nĩgetha ngari ikorwo ikĩhota kũinũkia na kĩa na airĩtu aya nini nĩ ũndũ wa indo ciao ikorwo ikĩrangĩrwo na itia kũiywo. Ũcio nĩguo wĩna thĩna mũnene mũno. Ũngĩona nginya mwanake neighbor witũ harĩa Dan chairman witũ haha nĩ arahotire kũiywo M-Pesa yake mbeca imwe nyingĩ mũno. Nĩ mũrũrũngano maabitha borithi matinda makĩruta wĩra wa kũhoreria arũrũngani, ũndũ ũmwe na kũgitĩra biacara ciarĩa makoragwo makĩruta wĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuona wa kerĩ kiumia gĩkĩ biacara nyingĩ ciarĩkirie kũiywo indo ciacio gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Maabitha a borithi nĩ mahotete gũthararia mũbango wa ang'ethanĩri a mendekithia mawatho mwerũ wa kĩgĩna arĩa mararutĩte mũkana wa gũkorwo makĩrũrũngana nginya thingira-inĩ wa iregi kũrutũrũra President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri nĩ ũteithĩrĩrie kũrigĩrĩria ũthũkangia wa mbunge, rũhonge rwa igoti, o ũndũ ũmwe na obici cia bata cia thirikari iria ikoragwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Waĩrũ wa Nyambura na riboti ĩno na njĩra ndikĩru.
Utuko wa muthenya wa gatano gikaro-ini kihaririirio rurenda-ini rwa X niho amwe a andu aria mearumiriri ingi marambiriirie kugwa itanya-ini ria mururungano wa Aramithi uria uraharagirio na itanya ria kwambika thabari nginya thingira-ini wa iregi kuruturura President William Ruto. Aregania mururungano uyu maroiga President arakoretwo ateaniria mubango wa gwikira kirore watho mweru wa kigina uria watumite andu mathie barabara-ini noguo hatirari na bata wa guthingithia uhotani uyu na mirurungano ingi. I concede and therefore I will not sign the 2024 finance bill and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that becomes our collective position. Thengia kugayukana kwa andu ethi maabitha a borithi matiringite undu o wothe itheru mehariria-ini mao ma kugitira ofici cia bata cia thirikari thutha wa githomo kiria matungirio muthenya wa keri bunge igoti tugiru na ofici cia gavana wa Nairobi cia tharikirwo. Thingira wa iregi niguo hetwo ugitiri uria munene makiria barabara ithathatu iria ciumagiriria mundu ihingo-ini cia nyumba na wabici ino ya president cikiambikirwo migiko 15 iria gutari mundu ngari kana nduthi itikiritio kuhituka. Kuma iguru ndege igiri cikoretwo cikiriunga hakuhi na thingira wa iregi undu umwe na drone ya ruhonge rwa mbiraru. Gatagati ka ugitiri uyu wothe maabitha ugitiri matuhithuriire ati President William Ruto ndakoretwo nyumba-ini ino kuma muthenya wa gatatu aruta ndumiriri ya guteaniria watho mweru wa kigina. Ugitiri ta uyu noguo ugacerithitio nginya bunge-ini ya bururi igoti-ini itugiru na ofici-ini cia gavana wa Nairobi iria ciatharikirwo muthenya wa keri ni arurungani. Ugitiri wa gikiro giki noguo utambitio nginya ofici-ini cia thirikari makiria iria cikoragwo barabara-ini ya Harambee. Muthenya ukiambiriria kwarirwo mubango wa kuhuthira maabitha a mbiraru kugacirithia ugitiri ofici-ini ici indi riciria riri ricokete kuhundurwo maabitha aya riu o makihura miriungo ya kuhitukira barabara-ini iria cikoragwo cikuite icoka cia thirikari. Wingi wa maabitha a borithi niguo uguoyohetie arurungani amwe ethi aria maugite ati ona gukorwo na maabitha aingi na njira ino barabara-ini ni kionereria ati ti andu a kuhuthiririo. We did what we had to do. It wasn't bad. I'm just happy that Ruto has finally decided to reject the finance bill. He denied to sign it. So maybe our country will finally start getting themselves back together, yeah. Were you intending to go to the streets today? No. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. Yeah. So today we're protesting from home. Yeah. Maabitha a borithi manyitirire ati uhotani wa kugitira ofici cia bata cia thirikari ukinyanire ni undu wa kurunga utambia wa riboti cia ugaceru iguru ria mibango ya arurungani. Munini wa president araubũrire ati muthenya wa keri borithi matoririo ni kwaga kwamukira riboti ici na njira iria yagiriire. Iguru ria uguo borithi ni marungite ukinyaniria wa mawatho na mitaratara ya kung'ethanira na arurungani kuma kuri anene ao mugaru na hau kabere riria kurerikanaga ati he borithi matarathikagira mawatho ma anene aria me kiharo gutekumenyekana nu uramatumaga kuria maingira maratharuragia mibango iria makora yarirwo. Maabitha a borithi riu matirihite cira wao na kuga ati kugacirithia ukinyaniria wa riboti cia ugaceru na kurunga utambia wa mawatho kuma kuri anene ao ni njira imwe cia gutigirira ati mihango ya kugacirithia ugitiri ya kinyanirio kihinyo na muno makiria kung'ethanira na indo ta mirurungano. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Makomi ma muingi kaunti-ini ngurani guku bururi-ini ni matigitwo na nguraro cia rithathi thutha wa gukorwo makinyita itemi mirurungano-ini ya muingi na hamwe na aria maguraritio ni maabitha eri a borithi kuria thiini wa kaunti ya Migori. Mirurungano ino kuria thiini wa kaunti itiganite ni thararitie mihango ya wonjoria kuria murutwo umwe arathirwo na rithathi ya Arafa ona gutuika arathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini munene wa Naikuru.
toria Robert Maina aratararia kuma Naikuru. Thaa inya cia rucini aramithi mucini wa Naikuru mururungano uhuritwo cabi na gucungiriria ahuri a biacara kuhinga mawira mao kuria andu ana mahurirwo na rithathi cia raba na kugurara na kuguthukio thibitari-ini eri makirekererio na angi eri aria ni hamwe na kamwana ga thukuru no maramukira urigiti thibitari-ini munene wa Naikuru. Vijana walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini mapolisi ndio wameanza kurusha mpaka tear gas mpaka kwa supermarket bwana. Sasa ndio wameanza kufuruga amani hapa. Sisi tulikuwa tunaandamana kwa amani. Alafu sasa wakatuambia wakaanza kutuamrisha tuende nyumbani. Sasa unashindwa huko kwa biashara yako, hamjabishana, hakuna msongamano ya watu, unaenda nyumbani kufanya nini? Kaunti-ini ya Homa Bay ona kuo maabitha borithi magitengerania na arũrũngani kuri andu kenda matigitwo na nguraro cia rithathi na maguthukitio thibitari-ini munene wa Homa Bay. As of now we've received 8 patients. All of them 6 of them gunshot wounds. There are 2 who said they were pushed and a motorbike ran over them. Maabitha borithi kaunti-ini ya Migori megitite mahiga nyuguto kuma kuri arũrũngani makihinga barabara. Ndeto iria itigite maabitha eri a borithi na nguraro guku na warũrũnganiana magitigwo moko-ini ma rigitani thibitari-ini munene wa Migori mari na nguraro cia rithathi. We have received 6 patients so far from the demonstrations that are going on in town. Of the 6, 2 are police officers who have sustained soft tissue injuries. The rest are civilians, 2 with gunshot injuries. One is currently being attended to in theatre. The other one is awaiting to be taken to theatre, and the rest are soft tissue injuries. Kaunti-ini ya Narok muingi ona kuo ndunatigwo na thutha aingi makiruta woni wigi ikinya ria mutongoria wa bururi kwaga gwikira kirore ndereti ya kigina thengia wa kihiri kia Jumbe kuma kabine kuhitukia ndereti ino. Waliumisha hao watoto wetu jensis vile waliamuka afanye hii inji aone inji ni yake na aona hao watoto ni kama wale wake. Tunaomba tu after those 14 days asituruke, wacha hii kitu atupilie mbali kabisa. Gicua-ini maundu ni ngurani arũrũngani methaĩte na mĩcumaa ĩrĩa mamundĩtie ĩrĩ njĩra ya kũririkana na gũkũngũĩra ũtũũro wa arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. So what we are doing is peaceful. Naona serikali ndio inatufuata. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kou nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Wonjoria no thĩinĩ ũcokereirie kaunti-inĩ itiganĩte ta Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na nginya Embu. Maabitha a borithi magikorwo mecemba kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa megwĩciragĩrio no makorwo magĩtabania mĩrũrũngano kaunti-inĩ icio. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kinothia nĩ atũcorera mbica ya ũrĩa taũni ici ciatinda. Mathainĩ ma rũcinĩ taũni-inĩ ya Murang'a honjoria mauma na guoya wa gwĩtigĩra mĩrũrũngano gũtabanio na nginya imwe cia nduka nene taũni-inĩ ĩno ciatinda ciĩhinge. Ũmũthĩ gũtiuma kũru ũguo, ũmũthĩ nĩ kwega no nĩ tũgũkĩrĩte tuma na hahũ tũgwĩciragia tũtikũhota kwĩruta mawĩra tondũ mũhũri wa biacara. No ũrĩa mathaa megũthiaga noguo guoya na hahũ cithirire na andũ othe marika gũtwarithia biacara ciao na mbere mategwĩtigĩra amu maabitha borithi mauma cemba. Oiga gwakia nĩ kwagĩa na kaũndũ kega na tuoneka wĩra ũkĩrutĩka wega. Ũguo tũtingiuga nĩ kuma kũru mũno no twende gũthiĩ na mbere na gũikara wega gũtigakorwo na hahũ. Mbica no ta ĩno yuma taũni-inĩ ya Nyeri, mĩhang'o ya wonjoria no kuuye gĩcokererio ta mũtugo nao maabitha borithi makĩiga ũgitĩri. Nĩ no twĩyũmirie tondũ no nginyagia tũngĩgĩethera ciana. Rĩu hwainĩ no ndĩgĩtio mũtu ndakiuga no nginyagia njũke ona kũhana atĩ ona tũkĩragwo nĩ gũkumĩra mbara kana kĩ tauga no nginyagia tumĩre gũkũ. Kaunti-inĩ ya Meru gũcemanagia na onjoria nini atwarithia nduthi na andũ a gũkua mĩrigo marĩ wĩra-inĩ wao kĩonereria gĩa thayũ na mĩhang'o ya oro mũthenya gũcokereria. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga taũni ya Kĩrugoya na Kutus kũrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano mũthĩ wa kerĩ ũmũthĩ gũtiuma mĩhang'o yothe ĩgĩcokereria. Kĩrugoya nĩ gwatinda wega ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta demonstration ngariũkĩra mũthenya ũngĩ gũratindire gũgĩakio mwaki maandamano marathire nginya thaa ithatũ cia ũtukũ. Ũguo no hoe president harĩa arĩ amenye andũ aya no mamũikĩrie kura
na no maatuika makururungana makiregana na biro iraenda kuhetukio kindu turenda thiini wa Kenya tungienda uthayo na tuthengienda kuona uguo witekangi wa thakame tocwekekire last time kiogo turaboya uthayo nayo kindu kiria kiabata. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Sabato ikiri ukinya hau tukinyete ndugathenge mitambo-ini turacokereria na taukiro na tugicokereria kanje ya makanitha kuga ateti matigocoka gwitikirio kuhura uteti makanitha-ini. Blotika Bonanza na username wegere broti value added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 riu ni 849 broti cidaika 20 tu kuma na Ikuru tauni kubuk tumakiugo broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222 username. Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Akorwo rĩu ndũrenda kũnjĩra ũnjĩre mbere ya mwana wakwa. Nĩndĩronire kariko ĩyo ya Njogu. Ũlea eko Ũkĩhenia tũcokanwo कनकमय मोर मुकुट बिलसे देवता दर्शन को तरसे Ndio nimemuonaga no ndingeririkana Makana wewe kone kemuonaga riu akikorwo ndiraririkana ngũririkana kama eko nake nikio tekumuririkana uyu
Etocokerera mukirongo wataukira twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui umwe wa maundu maria matumite mirurungano ria ikoretwo kwikorwo gitabanio gicunji kiria kia muingi wa bururi wa Kenya gikoretwo gikimenererio na gikiro kinene ni abunge thiini wa bunge ya bururi aingi ao makimenererio ni kuhitukia merekiria maria maratamanitio kuria bunge-ini ya bururi ona gutuika nderetio ni iracokire gukorwo gikionja abunge ya makimenererio ri mahinya mao ni mariku wira wao ni uriku kuria bunge-ini ya kibururi undu uria wa mbere tukwanjiriria naguo ni ati abunge ni ithui ta muingi wa bururi wa Kenya tumagaire mahinya maria turi namo katiba ya mwaka wa 2010 gicunji kia mbere yugite mahinya mothe ma bururi mari na muingi wa bururi ucio na mahinya macio muingi no uhuthire mahinya macio guo mwene na njira ya imwe kwa imwe kuhitukira mirurungano iria ikoretwo igithii na mbere kana kuhitukira andu aria athuritwo riria yothe gwakorwo na githurano kiria twikaga ni tondu ithuothe tutingithi gutunga mawatho ithuothe tutingithi guria thigire wa iria igutwika president tucaguraga andu aria twitikirite maturugamirire kuria bunge matunge mawatho macenjie mawatho handu-ini haitu tugacagura mundu mukenya umwe uria twitikirite atuike president witu atuthamake na aranirie na mabururi mangi na honge ingi cia nanja handu-ini haitu ithui muingi kana raia wa bururi wa Kenya koguo mahinya mothe mari na muingi waigwa mutati akiuga inyu ni nyue mutwandikite wira hau ne makuringana na gatiba mahinya macio ma muingi magagirwo aria mathuritwo mari abunge ya bururi bunge ya bururi na nginya bunge ya senate thiini wa assembly cia county itiganite na nginya president na ndudu yake ya ma minister na ruhonge rwa magoti na kamite cia mwanya iria twitaga special tribunals ici special tribunals rimwe ni ikoragwo na mahinya ta ma igoti igicirithia hingo giko kuri na undu muna uhanikite nigetha tumenye maumirira mandeto iyo haya turore mahinya ma bunge ya bururi abunge ri ni matungaga na kuhagika watho ni marihaga watho mweru kana no macenjie mawatho maria mari kuo kiria twitaga amendments ona kuhana ro guti mawatho mothe magicenjio ni bunge ntuko tukirora horo cio kahinda gatari haya undu ucio ngene guthuthuria mauru maria marahanika thiini wa bururi wa Kenya kwa muhiano abunge tariu toe muhiano wa fataraitha ya Mathara iria ikoretwo kiaririria kana irakoretwo kiaririria mirigano na mihituku bunge kuhitukira kamiti ya urimi kuhitukira kamiti ya kigina ni makaretwo magita maabitha anene thiini wa ministry ya urimi kumahunga na kumoria ciuria mareka uguo handu ha muingi wa bururi wa Kenya macio ni maundu maria makoragwo magithuthuria riria kwari na ungumania wa KEMSA bunge ena mahinya ma gwita murugamiriri wa ruhonge rwa utambia wa ndawa guku bururi-ini kana KEMSA kana minister oro wothe akinye kuria cikaro-ini cia bunge kuhitukira kamiti iria irarumboyania na ruhonge ruria arugamirire makorio ciuria ni abunge ninge uhoro cio ngina niguo koretwo kiariririo na umuthi igoti nene ni rirekereirie itu iguru ria ndeto ino ni gwitikiria mbiraru kuruta wira thiini wa bururi wa Kenya gicunji giki kia mbiraru kiri thiini wa watho wa gatiba gicunji kia 241 undu ucio nginigi ni guthurima kana kuhitukia budget ya bururi o niguo horo ria ukoretwo kuo ririkana mendekithia ma watho wa kigina ni njira ya thirikari gukorwo ikiungania mbeca makiria nigetha yongerere hari budget ya bururi bunge tahitukitie budget ya bururi thirikari ndingimihũthĩra watho wa kigina utahitukitio ni bunge ya bururi mbeca ici itingĩhũthĩka na nikio ruhonge rwa kigina ona gũtuĩka mamwe ma mendekithia maria marari mendekithia-ini ma watho wa kigina maraumĩte kũrĩ ruhonge rwa kigina no nginya mahitukire thiini wa bunge mahitukio president amekire kirore nigetha mahuthike bunge ĩngĩ magũithia matingĩhũthĩka macio no mamwe ma mahinya maria mangĩ bunge ĩkoragwo namo ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũrima ma minister mabarothi na nginya andĩki akaru kana PS igiturwa giki gia CAS ni kiari kuo hindi ya thirikari ya president Uhuru Kenyatta no thutha ucio igoti ni ria rutire ni riarekereirie itua na rikiuga igiturwa giki kiri kuo mugaru na watho undu ucio ngi ni guthurima uruti wa wira wa thirikari mahũthĩro ma mbeca na ningi kuhagika mugiko wa thirĩ wa bururi maya no mamwe ma mahinya maria abunge kana mubunge ucio waku koretwo kimenereria
ena hinya wa gukorwo agigutabanĩria maũndũ maya mothe. Ndoririkana na rĩrĩa twari horo wĩgie kuhagika mugiko wa thirĩ wa bũrũri gutiri mundu mu Kenya utarihaga thirĩ. Koguo rĩrĩa mũmbunge waku agũithaguithia mugiko ũcio kana ongerera mugiko ũcio ni ũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũkũhutagia tondu kana nĩ wandĩkĩtwo wĩra kana ndwandĩkĩtwo wĩra kana nĩ weyandĩkĩte kana ndwĩyandĩkĩte nĩ ũrĩhaga igoti ũgĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca iria ũhũthagĩra oro muthenya. Haya, tucoke hau thutha harĩ ũhoro wĩgiĩ mbunge gũkorwo ĩgĩtĩkĩria honge cia mbirarũ gũkorwo ikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana ikĩruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 241 mũhari wa 3B na C yugĩte mbirarũ no makorwo magĩteithĩrĩria kũrĩ na ũgwati wa kĩbũrũri. Ũgwati ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kũngĩkorwo na mũrimũ ta ũrĩa warĩ kuo wa COVID-19, kũrĩ ndawa irabatara gũtambio, andũ marabatara gũthamio, no morio mateithĩrĩrie. Kũngĩkorwo na indo ta matuĩka marĩa meriga gũkorwo kũngĩkorwo na gĩthingithia gũkũ bũrũri-inĩ, kana mwaraho igũrũ rĩa moritũ mangĩ marĩa magũmagĩra bũrũri, mbirarũ no ikorwo igĩteithĩrĩria. Ningĩ no mateithĩrĩrie kũrĩ na ũhagũku mũnene wa ũgitĩri. Muthenya wa kerĩ andũ ethĩ nĩ marũrũnganire makĩingĩra kũrĩa ciikaro-inĩ cia mbunge. Ũndũ ũcio thirikari ĩkĩona torĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri. Koguo ngathĩti ya thirikari ĩkĩrekererio ĩgĩtũma maabitha aya a mbirarũ makorwo makĩanjia kũruta wĩra gũkũ thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya kũringana na watho magĩrĩire kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri. Ũhoro ũcio ũgĩtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, igoti inene nĩ rĩuga nĩ harĩ bata kũngĩkorwo na ũhagũku wa ũgitĩri. No ningĩ watho ugĩte no nginya mbunge ĩtĩkĩrie mbirarũ gũkorwo ikĩruta wĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte kĩama kĩa mawakiri LSK gĩthiĩ igoti-inĩ gĩkiuga thirikari iratũmire mbirarũ irute wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mbunge iracoka kũheana rutha thutha ũcio, handũ ha mbunge yambe heane rutha mbirarũ icio icoke itũmwo gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, tũrore mawatho marĩa mbunge ĩtangĩcenjia kana ĩtangĩhutia. Nĩ mawatho marĩa mahutĩtie mũmbĩre wa gatiba, marĩa marahutia mahinya ma mũingĩ. Mũmbĩre wa gatiba nĩ kana wa thirikari nĩ kwa mũhiano thirikari cia matũra kana thirikari cia kaunti. Ambunge matingĩrora mone atĩ mũtaratara ũcio kana ũhoro ũcio ndũraruta wĩra, koguo meherie ũndũ ũcio kana mũtaratara ũcio nĩ mũgitĩre nĩ gatiba. Ti atĩ ndũngĩcenjio, no ũcenjio, no harĩa twanjĩrĩirie naho rĩ, harĩa ha article 1 atĩ mahinya mothe mena mũingĩ rĩ, hau niho tucokaga tugoka kũrio ithuĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũkwenda tweherie mũtaratara wa thirikari cia matũra. Tungiuga nĩ tũkwenda, hau rĩu niho ũndũ ũcio ũngĩhanĩka. Maũndũ marĩa mangĩ mbunge ĩtangĩhutia nĩ marĩa marahutia na mĩhaka ya bũrũri. Mbunge ndĩngĩongongerera kana ĩnyihanyihie harĩa mĩhaka ya bũrũri ĩrĩ. Ithuĩ raia no ithuĩ tũngĩka ũguo. Ningĩ mawatho marĩa marahutania na ũgayania wa mahinya na honge cia thirikari, atĩ ambunge mauge rũhonge kwa mũhiano rwa ũthondeki wa mawatho kana rũhonge rwa magoti rwĩna mahinya makĩria kana nĩ rwanyihanyihĩrio mahinya, matirĩ na mahinya macio mena ithuĩ mũingĩ kana raia wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ambunge mena hinya wa kũhagũra president kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩa 145. Mũmbunge no atemanie itanya rĩa kũhagũra president anyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ambunge othe. Nderecitie coke thiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, yakinya Senate gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ĩthikĩrĩrie maũru marĩa magũmĩire president na akĩheo mweke wa gũkorwo akĩyaria we mwene kana kũhĩtũkĩra mawakiri yake kana andũ arĩa egũcagũra mamwarĩrĩrie. Na ningĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta manyita mbaru kũhagũrwo gwake, no kũinũka ainũkaga. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa wĩna ambunge aitũ. Haya, mũtaratara wa mũingĩ kweheria ambunge aya rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mwaho wa Azimio kuga ambunge arĩa maraikirie kura makĩendekithia watho wa kĩgĩna magĩrĩirwo gũkorwo makĩinũka. Ũngĩenda kũinũkia mũmbunge waku nĩkĩ ũngĩka? Mũikia wa kura no aikie ihoya rĩandĩke written kũrĩ rũhonge rwa IEBC rũrĩa rũtarĩ rũrombwo na njĩra nginyanĩru. Ikinya rĩu ningĩ rĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia a kura a gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Makĩria ũguo, itanya rĩu rĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa andũ meyandĩkithĩtie ta aikia a kura thĩinĩ wa wodi ciothe cia gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge. Thutha ũcio rĩ, mwanjĩrĩria wa mũtaratara ũcio hamwe na commission ya IEBC mamenyithie speaker wa mbunge ya bũrũri ihinda-inĩ rĩa thikũ 15 kana ciumia 2 na mũthenya ũngĩ ũmwe ũrĩ mũtaratara wa kweheria mũmbunge waku angĩkorwo ũrĩ na itanya ta rĩu. Haya, kuma hau rĩ, IEBC ĩtabanie gĩthurano kĩa mbere, gũkorwo na ithurano icio 2 kĩa mbere ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. Gĩthurano kĩa mbere rĩ nĩ gĩa gũtigĩrĩra atĩ makĩria ya nuthu
ya muingi wa gicigo kiu kia ubunge uri na itanya kana onaguo ni wetikira ati ni tuhagure kana ni tweherie mubunge witu mucoki angikone ni ndirakihagurwo ndita mubunge makiria gicunje kia 50 metikirio horo ucio ri riu IBC igatabania githurano kinini kiria twitaga by election thiini wa gicigo kiu kia ubunge itumire ingituma mubunge akorwo akihagurwo ni kwagarara watho wa gatiba kungumania mbeca cia muingi kuna mawatho ma ithurano gatagati ka morito mangĩ no hena muhinga ati no ahagurirwo tu miaka 2 thutha wake gukorwo agithurwo koguo mubunge ndagithurwo ataninite miaka 2 mwanji mutatara wa kumuhagura na ningi ndagihagurwo mwaka umwe mbere ya githurano kiria kiratabanio kiri githurano kinene Deretio ne koretwo githii na mbere no ataukirwo ne makinya maria ungikinyukia tugeterere commission ya IBC ikorwo ikiumbu tondu uyu ti undu ungihanika tutari na commission ya IEBC thutha President William Ruto gukorwo kirega gwikira kirore na kuhitukia watho wa kigina mwaka uyu na kuhundura deretio kuri iracokire kuria bunge-ini riu abunge matanyitwo gutua itua ria gwitikanaria nake kana kuregana nake mwandikitwo wa mohoro ugitwo Mwangi wa Maina ni agitenaga ikaro na mubu kana mutongoria wa rege bunge-ini ya bururi Kimani Icung'wa uria uratararia mutatara uria ukurumirira thutha ucio Mheshimiwa Kimani Icung'wa mutongoria wa bunge-ini ya bururi ni undu wa gutuhe mweke wa kwaririria maundu makonainie na watho wa kigina uria President William Ruto arahundurira bunge-ini ni undu wa kwaga kuiganira naguo ihinda-ini riri watho ucio kana memorandum ya President ni kinyaire Speaker Moses Wetangula ne kinyeta na thutha wa speaker kwa mukira memorandum eyo ni kihihi akenya metereire kiria giguthie na mbere bunge-ini memorandum speaker amukira gwe president wa mbere agirie korwo bunge ikuo agiathoma kiria gitagwo communication under order number 3 uguo programu-ini ya bunge agitumenyithie president ni acoketie bill ino ni itumi ciganona na uria arauga ikwo kawaida niguo guthiaga agacoka akoya memorandum yo ikanengerwo committee iria irathondekete bill yo ikiroreka ni kuiguithania na president committee yaiguithania na president kana eregane nake uria mekuga mandike report marehe report ningi coke bunge twikate board bunge yariririe report iyo ikiuge kana ni gwitikania na uria president arauga kana ni kuregana nake ingetikania na president arauga ucio niguo muthia wa horo ucio tondu uria president akiugite niguo guthie bunge ingiregana na president ni no nginya toikia kura na toikia kura cia gukararia uria president arauga memorandum-ini yake no nginya tukona gicunje kia 2/3 kana abunge 233 guthie na iguru no nginya mavote maregane na president na no ngikwirire bill eyo ya finance bill ya 2024-25 gikuo kiayo kirari muthenya wa ira nirakuire riu kiria gietereirwo ni mathiko tugucoka baranginyo guthondeka watho mweru wa kigina na kwambiriria guthondeka budget jeru ni turahitukitie bill ino ni rarogirwo muno na maheni na ndeto citari ciama cia maheni cia guthukia cia korogereria cia kumenungia akiuga ni tutigana nayo twatigana nayo ri ikue yakua ri riu tucoke turanie kuma hau ri twike atia na hau gwiciria ni hotore na president ni arahutirie hau tono turaririo go turakiuria bill ino ira kusidioga kana iratanyitwo nikio gikuyu iratanyitwo yonganie bilioni 346 changes iria twamekete ni cia turuzagira hihi bilioni ta 60 guthie 8 turario gatagataini wa gutara tondu ni turagicenjetie maundu maigano na maria raia yaugire ndikwenda maria mothe maugire matikwenda tukimeheria biro-ini mwaka wa kigina wambagiriria July 1 na July 1 ni Jumatatu ino ngiukite ugo ni kuga ni tatu tari na budget ya 2024-2025 tuerethere hau so budget maundu meri budget besha cirauma neo finance bill neo etagwo na githogo supply side naguo mwena wa expenditure kana revenue side ni finance bill ne werehaga besha
naguo mwena ũngĩ nĩ wa mahũthĩro mahũthĩro naguo rĩ wĩkagwo na appropriation bill na appropriation bill tũtitwarĩte gwĩ president nĩ ũkũririkana nĩyo tũrahĩtũkirie thutha wa finance bill koguo nĩ hingo ĩrarĩkĩrĩrio bunge ngwĩciria ũmũthĩ na rũciũ hihi no ĩrĩkĩrĩre tũmĩcaine hihi rũciũ kana mũthenya ũngĩ before mweri ĩmwe nĩgetha mweri ĩmwe kĩanjia wĩna mbeca thirikari nĩ ĩna mbeca cia kũhũthĩra na ikorogotwo o ũrĩa irogotagwo kawaida tondu finance bill ĩno ĩrarĩ na mbeca makĩria no igwĩronganagia bilioni 350 budget ĩrĩa twĩnayo nĩ ya trilioni 3 plus koguo ti atĩ mbeca ciothe cia thirikari ironganagio nĩ finance bill ĩno ici 350 nĩcio ciora ici ingĩ hakuhĩ trilioni 2 finance bill ya mwaka ũrĩa ũngĩ na mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe ciĩho no cionganagia mbeca koguo marĩa mekũra nĩ maya mangĩ marekagwo tarĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa iria ũhoro wa arĩmi a kahũa nĩ maraheagwo 6.8 billion tũmehere tũmabutirire mbari mathire ma thathaiti cia kahũa coffee cherry fund yongererwo mbeca nĩgetha mũrĩmi wa kahũa endia kahũa akahota kũrĩhwo tene na mbere na akarĩhwo wega icio nĩ ciora nĩ arimũ a JSS nĩ tũrongagĩrĩra mbia cia CDF tondonire kwanja inyua memerekia mũkiuga nĩ mbia cia ma MP milioni 30 o constituency nĩ tũrongagĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo digital ICT hubs cia gwaka o ward thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩgĩe na digital ICT lab kũrĩa anake na airĩtu a Gen Z mangĩrathiaga gũthomithĩrio na kũrutĩra wĩra mawĩra marĩa online nĩgetha tech savvy ũrĩa menaguo maũhũthĩre kwĩ generate mbeca na create mawĩra icio hena possibility onacio ciũre thaici bunge rũtha kwĩna ũhotekeku speaker nĩ agwĩtia gĩikaro kĩa mwanya nĩguo gũcommunicate kwĩ members itua rĩa president so nginya speaker eke ũguo speaker nĩ tũrĩ standing orders ya National Assembly nĩ ciĩtĩkĩrĩtie speaker communicate na ithuĩ na njĩra ya thimũ na email atũmenyithie ũrĩa president araugire tũngĩenda gwĩta gĩikaro kĩa bunge no twĩte no hatirĩ bata tondũ hatirĩ kĩndũ twĩthiĩ kũgarũra Gathe cia mwanya Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri maitho mothe ma Akenya marĩ kũrĩ ya bunge tũgĩtĩra kuona watho ũcio ũngĩ mwerũ wa kĩgĩna ũgũthondekwo ũgũkorwo ũhana atĩa niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina Mwangi nĩ kwanĩrĩra na mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri tũtĩrĩkanĩtie nake tũrĩ onake na ta bũrũri-inĩ kũrĩ na gĩthomo kĩnene mũno tũthomete kumana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na kumanagia na haha no nginya tũcenjie muonere na mwĩkĩre wa maũndũ marĩa tũreka ta bũrũri ĩno ti mĩario yakwa ya mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gĩikaro-inĩ na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangui wa Mwangi kũrĩa etĩkĩrĩte atĩ thirikari nĩ yonete mahĩtia mayo makwa gwĩkĩrĩra njĩra cia kwaranĩria na andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno Mheshimiwa hihi no ũtwĩre tu na njĩra nguhe we ta mũtongoria na mũkenya rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa mbere tũiga thayũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno na angĩkorwo thĩna ũrarĩ finance bill nĩ ĩrakuire na ĩmacakayainĩ ĩthikwo tũkĩmĩcakaya na ũhoro ũcio thire tũcoke tũgĩe na mĩario ya kwaranĩria kũrania atĩrĩ maũndũ marĩa marora rĩ megwĩkwo atĩa marĩa mega mararĩ ho rĩ mangĩkwo atĩa nĩ mũroire hihi ihinda iraihu mũno mũngĩgakinya atĩ nĩ mũkwenda rĩu kuga atĩ nĩ mũrathikĩrĩria ũrĩa andũ aya maranegena ũhoro wao tutikehenie ũhoro ũyũ wothe ũrarĩ wa finance bill nĩkĩo ũrona nginya rĩu no kuona andũ magũthiĩ maandamano na maũndũ mangĩ mao athugundi ũhoro ũyũ rĩ finance bill ĩrarĩ kanyamũ ga kwĩnyitĩrĩra wa kerĩ tũtinakua kahinda tondũ tũrekire ũrĩa gwĩkagwo kawaida bill ĩgĩpublishwo bill ĩkĩrwo ĩna mathĩna tũgĩthikĩrĩria tũkĩigua mathĩna marĩa marerwo mũgate igoti rĩa ngari tũgĩka ũrĩa twagĩrĩire gwĩka tũgĩthiĩ bunge mũthenya wa ĩrĩ tũkĩeheria maũndũ macio mothe meragwo ndiũyũ ngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ inyuĩ gũkorwo ta hihi mũroneka ta mũtaraigua ruo rwa mũingĩ korwo atongoria matirathikĩrĩria rĩ bill ĩno ĩngĩrathire na igoti rĩa mũgate bill ĩno ĩngĩrathiĩte na magoti ma ngari korwo tũtirĩ andũ a gũthikĩrĩria no rĩrĩa twathikĩrĩirie tũkĩigua macio nĩmo maũndũ marĩa marerwo o ũrĩa gwĩkagwo tene tondũ bill itũraga ithondekagwo matho mathondekagwo na nĩkĩo katiba itũ yatwĩtĩkĩrie kĩndũ gĩtagwo public participation gũcoka kwĩ mũingĩ mũthikĩrĩrie
twathikiriria tukeheria maria matarimo koguo uguo kuga atongoria matirathikiriria ti uhoro wa ma. Turaiguire miario ya kuga atiriri deputy president akira andu atiriri tigai ku judge abunge ni tondu ona maundu macio marekaga uria thirikari irenda ni kuga inyueta atongoria athure aria kiwatho mabatie gukorwo na wiyathi wao ta bunge ni kuga wiyathi wa bunge ni muingirire ni ruhonge rwa executive undu ati mutingihota kwimekera decisions cianyu na muge ehe asa tutiguthie njira ino murenda tuthie. Wangui ningukwerethera rukanjoria maundu ma deputy president tondu macio ni maundu marito itangahota gucokia. Thirikari thirikari-ini niwe deputy president wa Kenya, niwe ocheaga subcommittee ciothe cia cabinet. Finance bill itanathie cabinet niwe ocheaga, koguo niwe wekire mucemanio wa mbere uria wa consider finance bill ya 2024-2025 iroka bunge rathikiriria andu irauga tutirenda riri ya mugate tutirenda riri ya ngari bunge ireheria korwo bunge ti independent ri ningireheririe marakara maya mothe ciana ici cienamo kana andu aya nini menamo ri mangikwa macungiriirio niki na hihi ri maundu maya mothe turi namo ri ni undu ungiragiririkiire undu wothe ukaga Wangui ngai na mivango yaku na eno undu uria arenda kumuonia. Wambere ithuĩ ta thirikari nĩ tũfailĩte na kĩndũ gĩtagwo communication. Nĩ tũremetwo gũ communicate na ciana citũ na aciari ao na arĩmi na andũ arĩa tũratongoria maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wao. Kwĩna hathara ĩrarehanire na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wanangi ũyũ na ikuũ ici. Weta mutongoria ungiuga atia tugithie na mbere? Wa mbere njitikirie nyambe hene rambirambi ciakwa kuri aria makwiriirwo muno ni ciana nyinyi na ni horo wa kĩeha ati andu no mende kuhuthira ciana citu cieta shield kana ciengo ya gwicariria maundu mao ma kibinafsi na nginya maundu maria mahanekire bunge ti maundu magiria kuhanika na macio ndukahenio ni mundu Wangui ati ni ciana ndukahenio ni mundu ati ni ciana iria ciokire ri ni tumwana tuturona tuoyaga selfie twi bunge for fun na tutari na uru na tugiciria ni ucamba na ni tuhotanite koguo ni makoretwo makihuthirwo ni andu angi marathugunda maundu mao na aria maretikitie gaka niko kahinda ga kugarura thirikari na njira itari ya gikatiba. Maundu maya mothe ri tatongoria na thirikari hihi ni magucenjia muonere na mwikire wa maundu? No nginya riu ta thirikari ona bunge twanjie gwiciria ni atia tungi communicataga nigetha andu magatiga gucocerwo na ndeto cia maheni na iria citari ciama. Koguo there are lessons to learn. Ona he ciana citu nacio hari ona lessons cia kulearn na gucenjia mikire ya maundu. Uguo mekwenda gutuika active na maundu ma governance na accountability thirikari-ini. Mamenye njira ti rumi, njira ti kwananga na guthukangia indo, njira ni kwaria, njira ni guthie guikia kura. Thengio muno Mheshimiwa Kimani Ichung'wa ni ndu wa kugia na ihinda ria guikara thi na ithuĩ Inooro TV kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho. Thengi muno Wangui ni kwaranĩria na mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Kũngĩ na kuo ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK niranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa yatwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩa thirikari itige kũmaguoyohia na ũhũthĩri wa maabitha a mbirarũ. Oho kanitha nĩ ũrĩtie hunjia kũrũgamia harambĩ ciothe makanitha-inĩ nĩguo ateti mage kanya ga kũrũgama mbere ya etĩkia kwaria ũteti na kwĩgitĩra matigaconorithio nĩ andũ ethĩ igongona rĩgĩthiĩ na mbere. Magithoma ndumiriri yao hindi ya kuhinga kigomano kiao mukawa-ini wa Jumuiya Limuruhu, ngwataniro ya makanitha bururi-ini NCCK ni maugite ni maranyita mbaru mirurungano iri iratwarithio na mbere ni andu ethi bururi-ini. Mirurungano iri irekwo ni mbeũ njithi
tondu toi maundu maria marauga na maria maraririria ni maria marahinyiriria mundu wa kawaida kana mu Kenya. Uhoro wa gukoragwo ati o muthenya thirikari ikongerera magoti uguo kanitha ni regete na NCCK ni itikanitie na mbeũ njithi. Mwandiki munene wa ngwataniro ino Canon Chris Kenyanjui augite ni hindi njega ya guthikiriria mugambo wa muingi na kuhingia mateta mao niguo gucokia thayu. Na nĩ tũroria ateti othe handũ marũma tondũ mathurirwo nĩ mũingĩ wa gathagu matikae kũhinga matũ kũrĩ andũ arĩa mamathurire. Gukiri uguo kanitha ningi ni heanite mwerekera wa uria ateti maria mukiragwo kanitha-ini hindi ria macera na kurugamia harambe makanitha-ini niguo kugitira ateti guconorithio ni mbeũ njithi hindi ya magongona. No twende harambe cithire cia kanitha cia kuria kungi nigetha matige kurehe mbeca na makonia kanitha. Tutikwenda mbeca na makonia kanitha. Wakeri ni twahitukia mutaratara ithuĩ ta NCCK wakwĩra pastor wothe handũ arũma ndakae gwĩtĩkĩria mũteti wa mbere kũingĩra kanitha na kwarĩria andũ harĩa mbere. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na tũgĩcokereria meharĩrĩria ma ithurano cia KTDA kũrĩka mbere ya ithurano icio gũtabanio mũthenya wa rũciũ. Plotika Bonanza na Username wegere Broti Value Added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 riu ni 849 Broti cia daika 20 tu kuma na Ikuru tauni. Kubuk tumakiugo Broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Username Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Gutire mundu ifatathi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka muci waku wa gicua-ini. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho. Handu hari na barabara thondeke wega cia maram, matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako kisha uanze kugonga gonga. Ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na ithue na duoyete title deed oke ombioe na reu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only. Kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiete
nginya 395,000. Tosherere Rural Town na Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Wei, nikigia tumaukete ni oguo. Wendo ngiamba guikaikara. Nani dirake no gitinda ukindira no ngoro na ndake mundu kiu. Skande gehenania. Yona ni mwana ni munene. Kiuria arenda akuraga ithe. Ombosie. Yoko igwa horo ngai. Kwa nini unasi? Itwacokeria tukumanyithia maria mangĩ tũrĩ namo meharĩria maithurano cia rũhonge rwa macani marĩku kũrĩa njuma ĩno arĩmi a macani makaroka irĩba-inĩ gũthura madirector na arũgamĩrĩri angĩ a matinga mao. Ithurano iria irarũgamĩrĩrwo nĩ commission ya IEBC, arĩmi makĩhinyĩrĩrio gũthurana na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũrũngaria rũhonge rwa cai. Atũrĩa mwandĩki wa mohoro Kamau wa Mwangi aratarĩria ahoranĩri a itua ngũrani matinga-inĩ matiganĩte onao marenda ithurano icio ikorwo irĩ nyoroku na ikorwo na waragania. Gũtigarĩte mathaa ma gũtara arĩmi a macani makorwo makĩrika irebe-inĩ gũthura atongoria arĩa mekũmatereba thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte rungu rwa mũtaratara mwerũ ũrĩa warehirwo nĩ mogarũrũku marĩa maratabanio rũhonge-inĩ rũrũ. Arĩmi makĩũrio kwĩigĩrĩrĩka nĩguo gũtigĩra cai wao nĩ wanengererio moko marĩ na ũhoti wa kũũramata na njĩra ya kwethera thoko ngacĩru. Itinga-inĩ rĩa Gĩtugĩ Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩmi marauga mekwenda gũthukĩra itinga rĩrĩ atongoria marĩ na ũhoti wa kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia thogora wa macani. Nitugeretwo kuhakwo nginya na mbia no icio nĩ twarega tuga kĩrĩa tuonete nĩkĩo tũkũrũmĩrĩra no ti kwĩrĩrwo atĩrĩrĩ atĩ harĩa mbere rĩ nĩ ngũgũkinyithia harĩa mbere tegũkũherĩha na 200 na tuga tũĩ atĩ mũmera wanjagia kuma thĩ ũtawĩkĩre thumu ũrĩmĩre ũkinye hana no nginya by step tutigũcoka kũrĩha KTDA 2.5% gross income twendia macani tũmarĩhaga 2.5 harĩ 100 mbeca iria twendagia macani tutarutĩte mahũthĩro no kumanagia na mweri ĩmwe tũkũmarĩha 1.5 tweheretie mahũthĩro. Mĩtaratara ya kũnyihia mahũthĩro ma matinga na njĩra cia kuongerera kĩrĩa mũrĩmi arainũkia nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arĩmi marauga megũkorwo makĩrora harĩ arĩa maretha iturwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Arĩmi makĩenda ũtongoria ũkũmarehera ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Nĩ kwĩharĩrĩirio mĩharĩrĩrio mĩega nĩ IEBC tondũ ira nĩ tũrathire na tũratarĩrio ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo kĩhana na tũraigua gĩthurano kĩu kĩngĩthiĩ ũguo no gĩkorwo gĩkĩega kĩbĩa tondu nĩ turonire gũtirĩ handũ hangĩgĩa na leakage. Na rũciũ nĩngũhoka arĩmi tonioge nĩ mohĩgire ũtita tene gũtirĩ mũndũ ũngĩenda haro tiga andũ mathurane na thayũ mũtheri na nĩguo tũngĩkĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi. Nĩgo tumũkĩte gĩcanjama gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thathaitĩ ya Mũtira rĩrĩa arĩmi a kahũa a thathaitĩ ĩno mahamũrithirie arũgamĩrĩri ao makĩmacukĩra kwaga ũigĩrĩrĩki harĩ ũramati na wendia wa kahũa. Mũcemanio-inĩ wa mwanya ũrĩa arĩmi a maretĩtie gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa mũtitũ nĩ maiguithanĩirie ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno ũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nginya rĩrĩa gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 12 kũrĩa mahamũrithirie arũgamĩrĩri aya na mateithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi gũkorwo magĩethera kumana na matũkoya maya ma arĩmi. Boni Thuku hena riboti ĩno. Mũcemanio-inĩ wa mwanya ũrĩa wĩtĩtio nĩ arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi mauma na itanya rĩmwe rĩa kũhagũra ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo kuo thathaitĩ-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra marĩhi moru ma kahũa mwaka-inĩ ũyũ.
Mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ Minister wa Iganda thathaite na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Kalbert Njerũ, arĩmi mendekithia kweheria ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkoretwo kuo. Nĩ twandĩkire atwauga we don't have confidence with the entire Mutira Farmers Cooperative Society plus secretary manager na wabici yothe inuke. Mweri-inĩ thutha wa marĩhi ma kau kũrekererio nĩguo arĩmi a thathaitĩ ĩno mambĩrĩirie kũrũrũngana magĩtetia thathaitĩ ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtwarithio wega, magĩcukĩra ũrũgamĩrĩri kungumia kĩgĩna kĩa arĩmi. Na nindakena muno ni uragwa tuo kana matua mana twandikira that declaration ya tukenia muno na ndirenda kwira acio angera turoka guthura ati uguo meyonera mamenyerere tondu that's what awaits them. Wona maga aramto guthura mange gatwika uguo ringi ndamera oma uguo mona ni gutukeka yaha na twaririria uhoro wa uria mbia icio ikuoneka ni twabuta kamite na tuga ni tugucemania ringi twethe atongoria angi mega. Arĩmi arĩa makũihũrĩtwo nĩ matũkũ ya mahamũrithia arũgamĩrĩri gũkũ maabitha borithi makimateithĩrĩria kuma kwĩ mũingĩ ũyũ na thutha mamateithia gwĩthara. Ciumia igĩrĩ hetũku nĩguo mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua anĩrĩire atĩ ũthuthuria nĩ gũkorwo ũgĩtabanio ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno. Nĩ twarĩkanĩra kuma ndagĩka ĩno management ya the whole society ĩanda waziri wa cooperatives na waziri wa agriculture. Ũrĩa twarĩkanĩra ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ na nĩngwendaga please tũtwarithie kabora nĩgetha gũtigakorwo kwĩna issues na githĩ mũtĩkire bũrĩa mũkwendaga. MCA wa wodi ya Mutira Kinyua Wangũi hamwe na Mũruna Bosco Gĩcagi makiuga atĩ rĩu arĩmi nĩ monete kĩhoto kĩao na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ũthuthuria ũrĩa gũkorwo kĩambĩkwo na nĩguo mũrĩmi akorwo akĩona kĩhoto gĩake. Agĩkorwo Ruto nĩ arĩiguire andũ kaya acio mararĩma atĩ no mage gũtũigua no maya Ngai akorwo kũndũ wangenia wanyu nĩ kũrĩa indo kũrĩa ate kona andũ marĩ nginya 5,000 management gĩtũ gĩa kĩbingata na twarĩ mabingu ngĩti icio tũtiũĩ kwathira atĩ ikĩbingo so andũ arĩa tũtikebithanĩre tafadhali reke tũkorwo tuuga nĩ kũthiĩ nĩ gwĩka atĩa kama wameenda leo wameenda. Nĩ thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka arĩmi a thathaitĩ ya Mutira na ũrũgamĩrĩri wayo na kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩiyũkĩtie ũtongoria wa thathaitĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mutira kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria timu ya mahenya ya ateng'eri matakĩrĩtio kũrũa mĩaka 20 gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria mayo. Plotika Bonanza na Username wegere Broti Value Added ya 8 acre thogora nĩ harũrũkĩte kuma 950 rĩu nĩ 849. Broti cienda ika 20 tu kuma Nakuru town. Kubook tumakiugo Broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Username Twacokerie tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ timu ya bũrũri wa Ngeretha thengia gũkorwo ĩkĩingĩra ikereka rĩa kweherania timu 16 njega mbĩtĩka-inĩ cia Euro marĩ na kĩbarũa kĩnene kuona rita rĩrĩ matinonania mayũ ta ũrĩa mekaga mbĩtĩka-inĩ cia makundi. Thengia kũrĩkia marĩa ahotani thĩinĩ wa gĩkundi gĩa C no nĩ thutha wa ngucanio ya mũico kũnyitwo nĩ Slovenia na draw ya bao kĩbũgũ gwa kĩbũgũ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Mashabiki a the Lions matirĩ na mwĩhoko na imwana ciao. Ngucanio ya imwana ici cia Gareth Southgate ya mbere ikereka rĩa timu 13 njega maigĩtwo hamwe na bũrũri wa Slovakia. Ikereka rĩrĩ rĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumamothi ĩno Jeremani na Denmark makĩhingũra kĩharo. Italy nĩ wateteria ikombe gĩkĩ thutha wa kũhota rita rĩa kerĩ mwaka wa 2020. Kũngena kuo Collins Kibiwot nĩ wagatongoria timu ya Kenya ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mbĩtĩka-inĩ cia ateng'eri matakĩrĩtio kũrũa mĩaka 20.